Rĩu wĩ Karatina. Rĩu niĩ ndĩ Karatina. Wĩ rĩera-inĩ rĩngĩ igeni. Rĩera-inĩ rĩngĩ igeni. Na hihi rĩera-inĩ rĩrĩ igeni no nĩ ũgũkora andũ mũngĩhanania mĩtugo. Rĩu rĩ, Njiguaga thweri imenyanaga na ithemba, no ũgĩkorwo nĩ wagĩkinya gũkũ rĩu wakĩmenyana mũndũ na akinya thweri cia kũrĩa rĩ, Karatina. harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, nĩwona mũnyui wothe wa mbakĩ ya iniũrũ, ona ũngĩmũgiria athiĩ itũra rĩna, no arĩmenyana na anyui arĩa angĩ. Anunganungĩra ũguo. Anunganungĩra ũguo nĩ arĩmenya macaria nĩ Na marora nĩ arĩmenya ũyũ. Ũyũ nĩ witũ. Twĩre Karatina ũrĩa wagĩthire ũkĩmenyana na andũ Karatina. aya a mũthemba wa mĩtugo ota yaku. Ĩĩ. Karatina nĩ ndathire na ngĩkĩruta wĩra na ngĩnyitana rĩu na andũ arĩa rĩu professional. Rĩu nomenya kũu rĩu nĩ ndakĩmenya Guinness for power. Ĩĩ. Guinness for power. For power. Ĩĩ. Na rĩu njiguaga no nĩ gũkĩigua yakĩnyuagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo coke. No niĩ ndamĩnyuaga ĩ dry. Tondũ ndingĩakĩnyotokire, tondũ nĩwakĩigua harĩa advancĩte bangi, advance kĩndũ gĩgwĩtwo chang'aa, mũratina, rĩu Guinness. Ũũ mũrĩguo na ti diploma. Ĩ aca, Mũraigua ĩno na nĩ degree. degree. Nĩ wa PhD. Ndonaga andũ Mũrĩguo makunda nĩ wa mũndũ PhD. ageka ũthiũ. Ngarigwo nĩkĩ? Na nĩguo ũraigua tarĩ maĩ Na ma rĩu rũĩ niĩ- rũcinĩ kĩroko tene. ĩni, ndĩraigua wega biũ. Ũrĩa njiguaga thaa ici ngĩnyuaga cai. Ai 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 ya. And ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩgĩthiĩ ũguo, na mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjagia na nguraro, na ũndũ ũrĩa ndacokire kũmenya na mũtũrĩre, bwana Macharia, nguraro ithiaga ikĩhaicaga, ithiaga ikĩhaicaga nginya igakinya maximum. Ciakinya maximum, rĩu Ngai akanjia gũka. Nĩ tondũ niĩ ũngĩanjĩrire nĩ ngahunjia kana nĩ ngahonoka, ndarĩ na na principle ĩmwe ndoigaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Peter nĩwe waheirwo cabi. Na we ũĩ mũndũ ũrĩa wĩna cabi ũragiĩka nĩkĩ? Githĩ ndũrageria kũhingũrĩra? Ĩĩ, no gũthiĩ kũhingũrĩra. Githĩ tũgũthiĩ kũhingũrĩra? Itirĩ na Jesu ina. Itirĩ na Jesu. Rĩu nĩ njiri ĩrĩa warĩ nayo Ĩyo wĩ kũrĩa nĩ kũrĩa Misiri. Misiri. Kũrĩa kwa marenge. Kwa marenge. Rĩu wekĩraga hinya na atĩ ona Mwathani Jesu waga gũthiĩ kũrĩ we, Peter nĩ anaigua cabi. Nĩwe wĩnacio. Nĩ ũkaria nake kĩ best. Of course. Na rĩu Peter nĩ wakiuga nĩ ũmũĩ. Na caitani akĩrĩ wa maheni mũno. Nĩ wa maheni. Na nĩ ma etagwo ithe wa maheni. Ĩ, nĩ ithe wa Angĩkorwo no maheni. akũhenia atĩ Peter nĩwe ũgakũhingũrĩra mũrango wa matu. Akahingũrĩra atĩ Caitani nĩ ithe wa wa maheni. thutha, wa thutha. Au. Ĩ, tũkaingĩrĩra Caitani arohotwo nĩ ithe wa wa maheni. thutha. Na mũndũ wothe ũrauga ũguo rĩu, mwĩroreri, we ũrauga atĩ mũndũ ũrĩa wakũhingũrĩra nĩ Peter. Nĩ Peter, tondũ nĩ aheirwo cabi. Maheni. Ũrĩa wakorere. Maheni. Tondũ Mwathani Jesu arĩa akarekereria maingĩre nĩ arĩa ũthingu wao ũkarũgama. Wĩra wao warĩkia kũgerio no ũhĩtũke. Ĩ nĩguo. Angĩkorwo we ũguo ũrauga nĩ Peter, Ngai arokũiguĩra tha. Peter onake akorwo Ũcemanie na mũgarũri wa maũndũ. Akũgarũrĩre maũndũ. Nguraro ihone. Ũrute wĩira ta Joyce wa Atĩ Njirũ. uge nditũraga o hau. Nditũraga o hau. Nĩ tondũ nĩ ndagarũrirwo Nĩ tondũ mũtũrĩre. ndagarũrirwo mũtũrĩre. Glory to God. Na rĩu o hau gĩcagaca-inĩ icio rĩ, ngĩgĩcemania na mũndũ ũtakĩrĩ my brother. Koguo tũgĩgĩka ũrĩa andũ arĩa angĩ meka. Mũndũ ũtarĩ your brother. Mũndũ ũtarĩ my brother. Ĩĩ. Na nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩu kuma no ndĩ mũndũ mũgĩ mũno rĩu wathia mũndũ ũtarĩ your brother. Twĩna mũroreri tũrĩ oge nĩ tũramenya warauga. Nĩ ihinda rĩigana atĩa kuma rĩu warĩkia cukuru na gũkinya gũcemania na mũndũ ũtarĩ your brother, na mũgũcemania kũ na we Nĩ mũtũrĩre after waku nĩ wa mĩaka ĩna. Nĩ after mĩaka ĩna. Mĩaka ĩna ndoima form 4. Na rĩu mĩaka ĩno ĩna meaning Joyce wanyuĩte njohi hakuhĩ mĩaka ĩna ya form 4 na ĩrĩa ya kuma standard 6 ĩrĩ ĩyo nĩ ĩtandatũ na ĩna ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga wanyuĩte njohi mĩaka 14 rĩu ũtanacemania na mũndũ ũyũ ũtarĩ your Ona brother. tũtingĩhota gũtara ĩyo ya njohi. Ĩyo nĩ ĩrĩa tu ndĩrahana ta Ĩyo nĩ ĩrĩa ũrahana. Kũringana na ũrĩa ndĩraigua karũgano haha igũrũ. Guesswork. Ĩyo nĩ guesswork. Wow. Ngiuma Karatina na ngĩũka Nairobi. So rĩu ndoka Nairobi ngĩkora Mũndũ ũyũ mũracemania Nairobi kana Nairobi. Nairobi No rĩ? nĩ twakĩonire nake tondũ ona kũu gwitũ. Aha. Nĩ akĩnjũĩ ndĩ kairĩtu kanini. Nĩoĩ nginya ũgĩkũra. Na nĩoĩ ndikĩrĩ sister yake. Nĩ amenyete atĩ ndikĩrĩ sister yake. Na koguo Ngai agĩkĩndeithia we na ngĩkĩgĩa Asan. Rĩu nĩ wagĩa Asan. Yes. Kwĩ mũndũ ũtarĩ your brother. Ndĩrenda tũthiĩ tũ conclude tondũ rũgano rũrũ rwaku nĩ rũthaka. Nĩ rũronania ũhotani mũnene wa Ngai. Na kwĩ mwĩroreri ũrerorera harĩa ũraigua ona ndakoretwo akĩgerera nuthu ya maũndũ mau. Ũguo we e hakuhĩ na gũkũrwo na nĩagĩrĩirwo eribaribe na arũgame wega. Nĩ ndĩrenda rũgano rũrũ rwaku tondũ rũtingĩthira. Ndarora tũtigĩtie ndagĩka nini, tũtigĩtie ndagĩka inyihĩire ndagĩka 7 tume mĩtambo-inĩ. Na nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũkinyia kuma wagĩa your son rĩ, ũtũtindĩke hanini nĩgetha tũthiĩ Tume mĩtambo-inĩ tũtige show ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ na mbere. Kuma hau tũgacemania Thursday. Ndiũĩ kana nĩ ũgũ-promise no rĩngĩ ũgoka Thursday. Mwĩrore nĩ ngũkũ-promise nĩ ngoka Thursday, tondũ ndirĩ ũndũ njugĩte. Ĩyo nĩ introduction. Tondũ ũndũ ũrĩa mũnene nĩ Ngai kũnduta nguraro, agĩũka akĩhaka nguraro ciakwa maguta, agĩũka akĩnjenjeria mũtũrĩre, ngĩtuĩka njamba ya wĩtĩkio, ngĩina ngiuga nditũraga o hau. Na koguo Thursday ndĩrenda niĩ na niĩ tũrĩe kĩrĩko na mwĩroreri atĩ Thursday ũgakinya mbere yakwa. Yes. Good. Mwĩroreri wa TV ya MTN Kenya, nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ nĩ tũgakorwo na Joyce Wanjiru mũthenya wa kana Thursday kuma thaa 11 nginya thinacara, nĩgetha athiĩ na mbere na kũhe rũgano rwake na atwĩre ũrĩa macemanirie na Mwathani Jesu akĩmũgarũrĩra mũtũrĩre na akĩhonio nguraro, na rĩu anjĩrire harĩa akinyĩte akoretwo e mũhunjia gwa kahinda. Maũndũ mau no agagĩtwĩra twĩ hamwe nawe mwĩroreri, nĩ tondũ ndĩkĩrĩ gabati karĩa njiguĩte. Ndĩrenda ũtwĩre kuma wagĩa mwana, ngũhe ndagĩka 2 nĩgetha ũthiĩ ũcainĩte out. Ndĩrenda ũkũhe ndagĩka 2 nĩgetha nginya wĩre mwĩroreri mbaĩ sign out. Niĩ ndarĩkia kũgĩa mwana na ngĩkĩrera mwana rĩ, niĩ Mr. Macharia, my son Lloyd, may the Lord bless you and increase you. Tondũ ũcio nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai, niĩ ngatiga njohi. Thiĩte kũndũ gũgwĩtwo Hilux, kũu kwaĩkaine mũno na Kamaru. Ngathiĩ Friday, ngainũka Sunday rũcinĩ, nguĩte cuba 6 cia njohi, 2 haha, 2 haha, na ingĩ haha ũguo, na ingĩ moko. Na ndaire ndaingĩrire mburoti ũguo rĩ, na kwarĩ kĩndũ thaa 2 ũguo. Na rĩu nĩona mũndũ kana ke nyũmba. Mũndũ ũnyuĩte njohi kuma Friday. Koguo rĩu my son ateng'eririe akĩona mamu wao akĩnjũria, aki mam, hiyo ni pombe umekunywa hivyo? That is the statement that changed my life. Amen. Iyo niyo statement ĩrĩa Ngai ahũthĩrire gũcenjia mũtũrĩre wakwa. Ndĩrenda rĩu ũkinyĩre hau. Yes. Ũrĩa waingĩrire. Yes. Na statement ĩrĩa your son aririe ĩgĩcenjia mũtũrĩre waku. Yes. Ndĩrenda sign out, ndĩrenda wĩre mwĩroreri ũmugĩre bye na mũhe namba ciaku cia thimũ. Yes. Na wĩna second 40. Mwĩroreri nĩ wega nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ wathikĩria rũgano rwakwa, na njoke ngwĩre ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ona mũtĩ ũngĩtemwo, nĩ tondũ nguraro ciũkaga gũtema mĩtĩ itũ, ciũkaga gũtema matunda, ciũkaga gũtema destiny. Na kiugo kĩngĩ gĩkoiga atĩ naguo mũtĩ ũcio waigua mũnungo wa maĩ ũgathundũka rĩngĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ athundũrire, onawe mwĩroreri Ngai nĩ egũgũthundũra na nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Ndũkamakio nĩ nguraro, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Jesu ũhonagia nguraro, akeheria irema, agakũhe ũira. See you on Thursday. Mũhe namba ciaku, nĩ tondũ namba ciakwa cia thimũ. We ũrenda gũcenjia mũtũrĩre, namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda kũnyita na nĩ yakwa, ti ya my secretary, nĩ 0711 615 700 615 700 0711 615 700. Wahũra thimũ ĩyo, ona rĩu wahũra thutha wa ndagĩka cigana ũna, nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra thimũ yaku na nĩ tũgũkĩhota gũkĩaranĩria nawe. No ndũkariganĩrwo Thursday kuma thaa 11 nginya thinacara tũgakorwo mĩtambo-inĩ. Mwĩroreri, nĩ twacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ arĩa makorwo magĩtwandĩkĩra message. Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo, thĩinĩ wa tabarĩra ya nguraro cia mũtũrĩre. Niĩ ngĩgũtereba njĩtagwo Macharia wa Wairimũ. Nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa Thursday kuma thaa 11 nginya thinacara, tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa Joyce Wanjiru ũrĩa rwathire. Tũkĩehera mĩtambo-inĩ nĩ ngũgũtiga na rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Koisan, mtoto wa mama, rwĩmbo rugaga horeria ngoro. Na Ngai wa muoyo aromũrathima.